Kuringana na uthuthuria wĩrĩga gwĩkwo nĩ atĩ ũhũthĩri wa bangi na ndawa ndũrũ nĩ wongererekete kaunti-inĩ ya Kajiado ũkĩringithanio na ũnyui wa njohi. Margaret Moitarel nĩ mũtaaramu kaunti-inĩ no harĩ kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Augĩte atĩ ũhũthĩri wa ndawa ici nĩ mũhĩnga mũnene wa ũthii wa na mbere kũrĩ andũ ethĩ, no guo ũnyitanĩri nĩ wa bata harĩ kũnina kaima na ũhũthĩri wa ndawa ici. NACADA iko committed kwa sababu ya vijana kuhamasisha kuacha mihadarati, kuacha pombe, kuacha vileo. Makiria mogo Moitarel nĩ ũrĩtie mbeũ njĩthĩ metheme kũhũthĩra ndawa ici makĩria rĩu twerekeire gĩthurano kĩnene. Wakati wa elections mimi ningewahimiza vijana wenzangu tudumishe amani, kwa sababu ukitumiwa vibaya uumize mwenzako ama ufungwe jela, nani atakutoa? Mara mingi wanasiasa wanakuja on board wakati wa the last minute of elections. Wakati tunafanya uchaguzi wanajiondoa. Hebu jiulize miaka 5 ni nini umesaidika nacho? Gikundi gĩkĩ gĩa Sauti 47 gĩtanyĩtwo gũkinyĩra makĩria ma mbeũ njĩthĩ 1,000 arĩa me ũhũthĩri-inĩ wa ndawa ici. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Ngũgũ wa Gatua.